Thengio muno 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 makiria mwiroreri wakwa mwende. Na tocokereria na wira wa wiki. Ndumireri ici ingi ciothe ri githi ndigugicithoma usibanduke. Na wira wa wiki ni ngukwirite, ndi ciana tugeragira maundu iukagerera wi mwana. Ukoria ndaciaragwo niki, mami akienjiarire niki, baba akienjiarire niki. Hau niho wiguaga mundu tangigera ngero, utangikorwo wina Ngai. Oma oma ndungitobora. Nikio wira witu muthenya wa muthi umite mwena wa Keno. Twinake Pastor Tony wa World Wide Church ari guku. Reke atogeithie na nigetha tuthie imwe kwa imwe tuingirite wira-ini wake. Mutungatiri. Ini. Bwana asifiwe. Amina. Uri okoe. Uri okora mwana. Na uji ya Keno. Othora uji ya Keno. Niguo. Keno ni kwa. Mutumia mutigate. Mutumia la mutiga wira-ini. Mhm. Ni ambire tukira kiroko tukira thaa kenda. Niguo. Kamba tukakihoya tugacoka tugagithie wira-ini. Mhm. Guru ndamutiga hau agibanga wira. Niguo. Ni sorry tonde gukorwo akigiana nafasi ya gututhikiriria to tutigikiehera wira-ini niguo gutuka. No YouTube ni ngumwirite. Reprint ukora hwa-ini. Niguo niguo. Niguo. Thank you. Ini. Glory to God. Mhm. Tagithia mwiroreri. Umuhe marito maku mothe. Ucoke umwire no uyu witagwo Pastor Tony na umite. Thank you muno mwiroreri wa Kiheo TV na drake na muno ni tondo waku gucagura ihinda riri nigetha ukorwo wi live no gitwirorera Ngai akurathime. Jitwo Pastor Tony kana Anton wa Werwa Kanja marito maria ndaciarirwo namo. Njiarĩtwo mwena wa Mithi hakuhĩ na Kabati na ndungataga mwena wa Keno. Ndigĩthomeire thukuru ĩtagwo PK Primary School. Ngacoka ngagĩthiĩ Kabati hau ũguo secondary. Ngacoka ngagĩthiĩ Pan Africa University. Niguo. Na Ngai akĩrĩ mwega. Glory. Thank you. Ndagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na rĩu ũmũthĩ wĩ haha nĩ ũndũ wa ũira. Ndĩronire kaũndũ kau na ndĩraiga pana. Andũ aingĩ no makorwo me thĩna-inĩ ũyũ na matiũ mangiuma atĩa. Gũtua ũrĩa we wahotire kuma atĩa, nĩ njĩra irĩkũ watũmĩrire. Na nĩgetha mũndũ ũyũ wĩ haha ũraigua atakinyĩte mũthia. Arona handũ matigane na mũkakabe yũrage. Kana ndũrĩ waigua ũguo. Ndirĩ ndaigua ũguo. Ndũrĩ waigua ũguo. Ona rĩ. Rĩu meyũragĩte aingĩ. Arũme kwĩyũraga nĩ ũndũ wa atumia. Hau, na anake kwĩyũraga nĩ ũndũ wa airĩtu. Waza erwo ndũkũmũhikia. Iyo niyo mbara ĩrĩa nene na we wakĩrirwo ndũramũhikia na ngĩmũhikia na ũgĩtohora na ũkĩmũhikia mahoya naguo nĩ marutaga wĩra nĩ wĩra no nĩ makĩrutaga wĩra ta kĩgeithie mwĩroreri wega rĩu mwĩre ũyũ nĩguo wĩra wakwa tũthiĩ na mbere. Thengio mũno mwĩroreri witũ o rĩngĩ na ũyũ nĩguo wĩra wakwa ta Pastor Tony. Reke njuge gũciarwo Bishop. Ndiaciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ iria cikĩragwo cikĩrĩ igũrũ mũno kana cikĩrĩ na mbeca mũno. No mami na haba nĩ makĩgeragia ũrĩa wothe mangĩahotire. Na rĩrĩa ndakinyire form 3 niĩ nĩ ndikana baba nĩ anjĩtire sitting. Akĩnjĩra mũriũ nginya hau ndakinya nĩho hinya wakwa ũkinyĩte na ndingĩhota gũgũthomithia rĩngĩ. Nĩ ngũhope nĩ ũragari kũ imagine ciugo cia mũciari ta icio kwĩ mwana wĩ form 3 and nĩ ndaperformaga. I was a new material. Sugu cio ni ciandituheire muno na ngithoma na moritu maingi muno form 3 yothe na form 4 kuru ndaumire mucie ngioyo ni my aunt wito aunty Sarah gicoka ngiuma hu ngithi guikara kwa principal wakwa no Ngai ni andeithirie na ngirikia Bishop. Wow. Na nie ni thekagia ndu ngimera ndi form 3 na form 4 ndaheirwo kiheo kia mwanake uria mutheru muno thukuru. Ati ona riu ki mutheru. Na ngikwĩra gĩatũmire heo kĩheo kĩu no ũtheke nĩ tondũ ndarĩ wa cati ĩmwe na mũbuto ũmwe koguo no nginya ingĩa ũhũrire o mũthenya. Oh my God. Na ndi ũhũre bathi o mũthenya koguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngĩtambũra ĩmwe no nĩ thĩna wanjikĩtie handũ harĩkũ hau ngĩrĩkia ndarĩ na thirĩ wa 37 thukuru tondũ ndarĩ in a private school. Secondary school. It was a burden. Na nigukwira kuma hau ninjikite kothi ya electricals na nini ndithomithitie. Ngauma hau ngaingira Park University ngathoma da graduate 2017 na nini ndithomithitie. Koguo no njuge all way through Ngai akoretwe mwega. Koguo ri tumaritu turia ndagereire muno twambiririe 2013. 2013 twagithire tukiona na mutumia wakwa ruhi ndio akiri mwiretu tugikiendana tugituma ndugu na tukikiambia mibango ya kuhikania. Niguo. Gasagasa ine yori.
to gugithi gukiripoti kwi mwena uyu no uyu ngiati kwi na andu kwi na ndurathi na mbere niguo ne kwari kurito tondu he mundu umwe itekwenda kugweta muno tondu wa go preserve dignity yake warugamire na akiuga mutirahikania de moyo mutigwe katia de moyo mutiko hikania ni mwathie ko introduce na umwe noyo noyo ngi no umwe wa kuri urathi ko introduce neuga de moyo gutire kuhikania niri ari hinda iritu muno hinda tutaciaga nginya na arata ithu twakiririo guo ta tururu twiri tutekumenya mbere niku na thutha niku kugu nigwa kinyira handu ningi ari na pastor wakwa ngimwira ni muhunji hare hakinya nitugikarani na mwiretu uyu na ndirona kwina undu ngitugirereria tondu guo niguo uguthie tukiari na mwiretu ni ndikanaga kwari mweri wa 10 na mweri wa 10 umaki wega tondu thini wa testimony yakwa mweri wa 10 ni ukwapia maita maingi muno bisho mweri wa 10 wa 10 umaki muno kwi mweri wa 10 nda mweri de 31st of December tukakombora nyumba hamwe na tukaikarania hamwe hedio ari witeithia dezima man na tukiga date yo hakiri si whatever comes me ugo ni gutu ugo gathie na hedio dadikito ni watu amatu thutha wa thutha wa ru kuregana kwa ya no regani munene muno ndekuhika guku kana ndekuhikania guku so hedio dadikito ni muthuri nyendete muno witago henere wa weru inite dikare thino yene na daruta wira gwake ni twakire ndugo ni twakigeragia kwaria maundu maingi muno koguo hindire aheire rutha 31st already ni twefagite ithu twathira na tugikarania na ngira mutumia ni ndigucoka wira ringi na mutungatiri ni wamwirite ni ndamwirite mbere no hindio tugithie ndia mwirire tondu 31st mifango ya kesha irathie na mbere number 2 ndia ndamu kesha kwanyu Runa ne datu tena goro du kuma hudiko he mundu information yako ba tondu daria ugathuka uyo waria ugathuka so we decided to be mute tukire ndimuru kumenyora turafanga koguo tukikihikania na tugiciria maundu ne mathira ati tondu ru kihiko nikyo kirarwagona ni twahika ni mahikania mukiuga bara ni yani we kube ni hindi rabia atia ni hindi rabia tugigikara January ni kwagire na maundu maingi ugituika iyo na hikania tondu muiritu ena nda iki no nie bishop no gwira uma muiritu ucio ndari na nda tondu na tungika mathabu maitu wega maharia twagireere mwana ni ukuona gutire nda yari ho twaikara ri kama kawaida tugiki muiritu agikio handa that is now mweri mwaka wa 2014 na agikirera nda wega muno tugikara wega turi akenu tugikigerera challenges cia kuikata no igwa hu hindi ndikire wira ni ndirikana hindi twahuragira mathi tugathi tukaria sapa gwake tukainuka tugithi na mbere na muturire ni gwakinyire hindi ya kugia mwana athire thibitari pumwani na hindi yo ndari wira ndakoretwo ndagia wira koguo niĩ ndi wira ringi mwohora ngimura ndikuhota gugutwara tondu nona ruhe na wiki ngima ngucoka kuhoya rutha wiki ithatu koguo ngimura itikira tha icio thi we wiki ei nigetha wiki ithatu hote kuhoya rutha ei nigetha gutungate na agitwara thibitari we na maguru make e mugima na mwana e mwega hindi no murarera ndeno ri gutire hindi murathi mwena uri akano kuria mwirirwa ati hi mutikana hikani asa gutire handu twathire mwarera handa throughout innocently no miena yothe ni kuramenyeka mutumia nio hetenda koguo gutire ati undu wathiri wi hau ni kuramenyeka athi thibitari ri na agikigia mwana na ngithie ngimuona tutia kihura thimu ya gukenerera ni twagia mwana mwahura thimu ri nginya kundu guothe response ira twagire ni atiriri mutikamake guciara ri tikuga ni mukurera no mugugathika Nyoyo owe mwene kuga tutikuhikania. Nyoyo wasoka uga mutiga. Gociara tikuga ni mukurera. Oh my god. Gucika ni mugwika atia? Kuona ni mukuona no ti mutikurera. We thought it is a joke. Na nikwenda kwira andu ari othe marahikania thaici. Ciugo imwe igua cikigwetwo. He uhikinjirigite guthi gwika MC. Makaheo kiheo gia gathanduku magithi gutumura magakora ni gathanduku ka maiti. Tondu yes.
tondu tutu murona tukihanika anake na iretu hindino murahikania mwimenyererei ni tondu ni mukugwa irima mutekumenya without it is a joke na mukero uguo oguo ngithigio na mwana ni mwega na ngeinuka ni guthijwo mutumia thijirwo ni tondu wa complications ciganona ni ni dirikanaga kwari on a Friday morning diwira mutumia akihura thimu akijira mwana uti mwega hindo ni after kindu thikuinya mwana uti mwega ni drone hali yake igithuka ngimura ni nguka hwaini unfortunately ngiremu tonona app mwani na nie dikeno na daumira wira 6 ndi munogu munogu kiyana tu maudu tuigano na ngiremu ngimura rucio kiroko to ni Saturday ri first thing in the morning ni guka ngithiki kora pastor wiho ito pastor Steve wa GRC kafati tondu hindi onake pastor munene wako Reverend George dari hakuhi ari Tanzania kogo ndathire he murata wa wake ngimura ni ndirahura thimu ni mutumia na arajira mwana ti mwega na ni ngitiga mwana arari mwega akijira ikogo mundu wa ngai wati warara nyumba ri ukurara na stress tuthikesha nigetha weherie meciria ni bishop twakinya kesha ngiaga thayu ngirigwo ni atia riu ndathire ngikara haria thutha andu marugaga chikarite thi handu ndi wike gwakinya thake nda ni ngeinuka ngithi ngikoma ndakoma ri kidu thaimwe niguo ndokirire ngikora 20 missed calls cia my wife ngimuhurira ni ndaiguire kiugo glory thiini wacigo iria ciothe ugire tondu ni ariraga koguo ngiciria glory ino ni kuga mwana ni ahoni ni ahonire no ajiraga the child has been promoted to glory runi ndathire thibitari njoe mwana wakwa ni muhonu ngikinya ngikora akirira ngimuria niki ni twathire na pastor Steve akijira good that the child has been promoted to glory ni ndaiguire ta ngogwa bishop ndaririe ndi na ruo ruingi muno pumwani na even though nikukire ona nuguo ndagitari ajiria njirire mundu wa ngai ni tukoo tukigwetania na maundu maingi guku no haha twarua utuku mugima uria wothe tungiahota na ni twaremwo koguo haha twi ndagitari ti haria wiguaga ngano ni miarire yaririo ni muciari umwe na kuri akiuga ni mukugia no mutikurera no mutikurera muciari uyu no waugite tutikuhikania mutiguikarania oh my god shugo cia uri moyo ikirite cia uri irima mwana ni ahuruka ni ahuruka mutumia wako akijira ndekurara kuo koguo ithu tuki tukimwoya na ngari na taxi ena ruo ruingi muno rwa kironda tugikuruka tugikinya mucie na kuma hau tugithie kwi ndagitari umwe nigetha agitu advice the way forward agitwira I will advise you mutikagie mwana within less than 3 years koguo tugigitike that advice na tukithie na mbere na muturire mugikara miaka itatu bishop 2017 few years ago now ukigia na mifango ya kuhingura kanitha kuri ahunjagia na mifango igithie na mbere igithie na mbere igithie na mbere hindi no mifango irathi na mbere ri mutumia akiohanda ringi no na ithu we are so innocent we thought that the battle is over na miaketa turia muhirwo ni ndagitari ni athira ni mwanini koguo gutiri undu wiho akiohanda ohanda ri tugithie tugetha ngai na korogisti umwe thika ndi gutinda ngigweta no agitwe agitwandikira ndawa cia ngirigire o mweri kuona ngai na korogisti ni ngirigire o mweri na scan ni ngirigire o mweri koguo nda theri yari aciringi ngiricigana ithathatu o mweri nigetha tukirore mwana ukaa ni agu survive ni agu survive tondu uria wabere turio ni kindu gietagwo sijui asphyxia kwagariera ati mwana ni agariera tugigeikara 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 no turagithi kwi ndagitari mahinda to maragithi na mbere nie ni ndirikanaga mweri wa 10 na umwe to ndaruta wira na mathukuru mweri wa 10 na umwe thukuru ni cia hingwo that da prayer center kundu gwito Abel City waga kuyo na kuria kianda that da mahoya ndathi ya mahoya okiroko ni ngai ni andathimite tondu ni ngoro ndi mundu wi kuhoya taruta izi hakuhejererwo nya nyuma mahoya ine ni guka haha so that da mahoya ndaroka mahoya thaigire ngaumira thai 10 ta mundu wandikitwo to nona December mweri 10 kwi na harambi nigetha mweri 31 December o iria twahikanirie tuhingure kanitha
Kogu ni ona hena excitement haha. Na that first December ni birthday ya mutumia wakwa. Atia. Kogu that first December ni otwa hikanirie ni birthday yake na ni turahigura kanitha. Ni ona gikeno kiure kihana. Harabi ni ya mweri 10. Tusage besa nigeza tuhigure kanitha mweri 31. Bisho date 4 of December. Mweri nya December. Mutumia kwa horire thimu aruta wira thika. Akiriraga. Akijira nie. Uria ndiraigua. Ndiraigua ta mundu tarinda uria aiguaga. Mwanami atigire guthaka kana niki? Arathaka na raigua da AMT. Na akijira ni drama ta muno. Itada twirorete mugwanja. Na kijira ni ndiretigira muno to turari na mundu fulani. Na arona ndi nada. Na ni njino nginya monane na ngania. Amwire. Amwire. Ngimwira guy. Towe kate. Tondu nganio cio ni mundu wa nuksi. Ni atu cost kihiko? Ni na ni yudu. Ni atu cost mwana. Na rutha ici ni amenya. Na mutumia haha. Ndio no gwati. Ni ngimwira to de prayer center. Reke thi na mbere na gukuhoera ni bishop ndahoire ngiriraga ngira mwathani asa ni ndarega na mwana ucio ni ndahoire ihoya rio rimugira ngai rukaba unjoe no ndukahitie mwana ucio. Oh my god ni ndai na ruo ruingi muno hindi iyo. Number 2 ino ni kanitha turorete kuhingura ngwira andu atia ngumwera ni wikaga wikaga atia maithori maya ri nguhunjia atia. Rune ho rudaro ra ngora mwatha ningi sonoko giki ndingihota gugiface. Ngikinuka. Hwaini tugikara. Ngithi internetini ngiona ikoro mwana ndarathaka ri ikira kivoli mukinene kia radio. Kana nyina nyue mai mahe hupi mwana ucio ni gutha? Ni gutha. Aga guthaka. He thina. Aha. Ndona internetini no no ngigugutha ici ni ukuona uguo. Kogu ndathire he home theater yakwa. Ngimute. Ngikira volume 20. Non è muted, kogo dire katia, diraina. Kogo dahinire unmute orimwe. Ikigamba pupupupupu nyoba niki gimihoria. No ndamenya uria direka. Gicoka ngieterera ndeka ithano njuge kani akunjira hi mwana ni akatia. Miathaka. Ngieterera. Gutire. Ngieterera. Gutire. Oh my god. Ni ngiambia kuona ru ha hena thina na tondu no nginya ndikire hinya ndingimonia kwina thina ri. Ru ndathia na hau thutha ngarira ngegiria maithori gacoka gacoka. Muthuri mwene nyumba ena hinya mwingi muno ngionaga point gakeri anywe kindu kihehu kogu ndathire ngietha kindu kihehu ngimuhe agikunda rimwe akijira ndikwenda no ndamenya ikunda riwa kundanira gino nigukiria mwana ai bishop ngeiguasa o rimwe ngisense hena thina tondu ni utuko thaigire ngimenya ndigukwariria reke guki tugikoma utuko thai komi ndokiririo ni kiriro giake akijira ona ngikorwo ni ki kana ki ucio mwana ndari ho niwe ri wakwi niwe wanjira anjira uo mtoto hayuko agicoka ruhi ndio niguo mundu ucio mari nake atuhurire thimu agitwira atiri haya turari na ngania e ndiramu ya muhurira e murata e turari na ngania e nero yungi e ndiramu irangenete muno ati ni ndakona na we muritu e njui ni egukena to mwana ni akwire ri aranjirio na kau no muguthi no mugutika hedo nigo twamenyire guko tikwega eh twamenyire guko guko tikwega riu ati athia muhe testimony eh ndona ngania ndona ngania ndona muritu ru akenete tondu excitement akimwira kau ona kau no megutika mugutika ni bishop ke gwire kugikia kiroko twari thibitari twamire help theka tugitui kora dagitari witu twari na ndagitari specifically uria wari witu na twari na gynecologist twari na ndagitari igana ndakura ndeyo ni yahuthiraga mbeca rega piyo ni twagirutini iri rogothe tungiahotire tugitu kimukora ni twamenyeranite agituria ni kimwagi ka clinic itari nginyu tukimura ndagitari hi turona tahenaga thi tahenaga thina agika scan e ka scan body language yake ege communicate ni ajiriri undu akijita akijira tathi wikare haria agita mutumia wakwa akimutuma kwi dagitari ngimwira baba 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 akwa ndu tangika niko tutigithorana utu tware turi eri kana tuikare ha turi eri ndu dagitari yonire de serious agitwa agitutwara turi eri ni ho dagitari athiri agituikare athe agitwira I'm sorry kigo kiu tuno kuma daumire ndu adwetaye dietereire kinge mm ni bishop githie kuma daguire hau murango ine
kuma ndaikyo ndirigite kuigua na ndiamenyire ni atia kurathi na mbere mutumia githicho nginya ndukiri ho ri ni mutumia akwa thinjiru itoi arutiro mwana itoi nonyita na tondu kwina ndu nderite ni ndirathi thibitari ri thimu yakwa yahuro yoirwo ni mundu itoi na akimera whoever you are ukathi thibitari na ihenya muno kogo ningithi kuigua ndakorire my cousin wi hoito wa boijeni arugamite hani kurira ararira nene dika na hedo nginya ndu ni maingatirwo mere help ado ito tondu gukire kimumu kiandu ta 20 niki nginya ru nigo majuragia weka wiyo tutitona mundu wa mokerwo ru nigo majoire magithi makenjiga handu ru rira ndangeinire consensus yakwa nigo ndamuririe ekumutumia wakwa ngiruka tugutware na ni after dika 30 after 30 minutes mwana ucio ni ari murute ngai ateithia ndu othe mere help na matroni wao ngai amaririkane amen because they fought nigo ndathire ngitororu he mutumia wakwa ngicoka ngithingio nio kana gakairitu atiere gakinyu no menye ka mbere kari kahi bishop nie ndarireire hau muno na ngira mwathani uyu niwe wa mwisho guthika amen itana thikongi ogi uguo bishop kwe mundu guthikwa I will wage spiritual warfare gutiri ogi guthika na ngira mwathani hau ni uguo Date 6. Date 10 aratamwe mako makigora makijira tigana harabino na tigana kanitha ngimereke inde mwire ama fighter na mujeshi au nika kugurura tiga gutika mujeshi ni inde mujeshi wa Ngai ino ni ndirahingura mweri ku mitugika harabe bishop we raised 150,000 githiki hingura kanitha na ruo rwakwa mutumia wakwa gitanda ini atekwihota to ni athinjwo rita ria keri kire magia keri ire macia ngoro nini ndirika na ndahuriro ni mundu uthimu akinjuri atiriri mutumia wakwa thomeire college ko mundu itoi nginya umuthi nginya nambe ndimiri ngimira mutumia wakwa thire college Mombatha akinjira reke ngikwire ari niwe urari ciana mutumia wakwa ti utindo githerera na kou kou Mombatha ni athire kwa made ngimira reke ngwire kiugo kimwe Gikia mutumia wakwa ndamwirire ni ndirimukenagia. Kogwo aikoro araria kana gakenari. No ngumuhe kangi arie nigetha ake akene ngimuria wina kigo kingi ungiuga. Akigua ru ni ndathuka. Ndirere gukite nayo ti. Akirenga na ngitharia thimu yo hau hau. Na ndierire mutumia wakwa ndetucira sokire kumwira rita. Ni twarumirwo bishop ni twirigwo ciugo ni twahakirwo nduru hindi uyu muhunje wina kanitha nini ruo andu ni marona nginya tawe wa ngoma tawe wa devu kwina maundu ni twageri ni ciana ukihingwa kanitha ruma ni twageri hinda riari ithito muno mundu wa Ngai thaa ici no ngene tondu I'm past that no hindi o ndari muruko ni ta hindi o ndaruta wira no tuthiete nigo twathire tukiambia guchunguza cause ni ki what is the cause na kitumikia mutumi uyu augera round 1 round 2 neno ni round 3 mwana ni akua wakiri tuwe tuikara thi akiuga ni ri ndina uru ni undu wa 1 2 3 uru si aregete kuga ni ki utana kinya hindi ya kuheo mwana ona nyua ciari ni murahitia muno ni murahitia muno Orire okire kwirwa ria mbere ni kurahikanio auge gutikuhikanio githu togwa ngiakini No ngia twirite handu gutukeririe ndi ndi mutikuhikania ri ni 1 2 3 no tikuhinda no gakira usoke uninage ciana Aikiwa auga ri tuikimuria na ru ri andu matitura mahitia ini tuhititie na tutahititie twetikira ni twahitia urenda ati twire uri ukwenda akitwira ni ndirenda kina kiria twetirio bishofu ni kindu kia ngiri magana maigana mana tukimwira ni twetikira tutikubishana ni twetikira hindu ni tu ona ndienda kuigwa ndu ndari na kironda ngoro na tukiambia process bishop kiria tuona twaikia hau I can tell you for the last those years gutiri development twikite ate ya musigiro one emwe tondu focus itu yari ha yari hau o kiria kioneka mugagitwara kumyuka sigege kinya no riri tucoke thutha ni tuma mere help ru hau ni ndakwira ru mwena ucio ni ndeheria ni twaiguithania na uyu tume mere help mwana akwa date 6
mutumia wakwa auma thibitari twathire thibitari ingi itari mere help na tugika kindu gitago family planning negetha riri twihe ihinda ria miaka tairi tutanesi rorogie kugia mwana ungi ru bishop yu ni miaka inga na iragutha itano kuma twahika ni hatari mwana we nyumba turumagwo miaka tano ni yagutha ni tweka family planning ya mwaka ungi mugima na mieri iguru nari akihonekiro nari honekiro kogo rutu turara mwiri hoko witu wari tukagia mwana after miaka ta mugwa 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 ja kuma kika na tugigitikira nini dirika na January ode higire kuria thiku 40 mutumia kwa kihinga kuria thiku 40 ena kironda gia gutemo December and January tukima hau tugithie prayer center itoka Toloni prayer center tugithie kurira ngai bishop toikara January ru tweka family planning December tuikara January February kanitha ni yabia gukura ni twacokereria no life ni acoka wira ni twambiria guthi na mbere mweri wena ndaigwa ka nguguruka mutumia wakwa akirio ni nda akirio ni nda akirio ni nda ruo kinjira iyo nda ni nda ya mwana iratura tida irio I ru ni donire ru haha he ndagitare watigire kindu nda ya mutumia wakwa ugo ni iyo ni conclusion ire ndagire no ni thutha wa prayers thutha wa prayers ni tuma mahoya na kuria ni mweru thina wanyu kuria wa wona mushiri uri aiga kie kwenda mugitweka ni mwabiri ni twabia process ko wuru ni twa nitia ndaginya muterigireere ruru tutia menya ni ndaithwe acha ithwe twa ni kurwara ni kindu kiariganiranda na ni araiga iyo ni nda na tida ya irio ni nda ya deno yakira ni iratura kogwa gitengera thibitari kurorwo eko scan ndagitari amurie mwiri tukogurukaga wina na ndanduwi akigokira akimaka akihurira thimu akijira ni ndero ndinanda ngimwira riu reke nguire aikohena ndu tukuonana nao nikure wekeire family dayo ina mieri igana ina kogwa dayo ni yari January twekire family ri December nimegutuya uhoro ngihia bishop kidayo ni ya January na mwekire family December so you can tell me how on earth na ikoro ni madayo ina mieri ina ri January ni twa fast 40 days ri do you want to tell me that you went for 40 days fasting we murito maudu ma ngai ri ni makugegania na dawa cia thibitari ri ni uge wa mundu na ngai ni aukararagia bishop yes ni dirikanaga muthenyo yo nginiguo ndaroka guthitanga thibitari yo kiroko ngira mwathani ngai ndakuhoya tondu uyu ni cira hotanira ni ndikwenda gute mwana ungi ndi mawaine ngai yake njiragwo gwa mwanake ndi na gitumi I have a purpose I have a purpose in this I have a purpose in this ni ngihorera ni ndarire mutumia gutire gynecologist turona utire dagitari turona gutire clinic na dikura kuigwa nda tutaicio leke tuikare ta irimu tondu riri uri ungi twa muheaga ngiri ithatha twa mweri na ni gwathuka uyu gutire kindu tu nothing bishop nothing mugitwa mekoa kyugaru gutire rutugwika kindu kiria tugathie ni thibitari hinda ria kinyi nie ngenaga tondu ungira marugaro rwa Esau na muru wa nyina aria muru wa nyina atwireire mikwa ni gwarathimeire niguo riu nawe ugitua mikwa ukiwa gutire thibitari ndirathie na ndirenda kumenya tuguikara ta irimu ta andu matari athomu I'm a graduate you are a graduate but now in this wacha tukae kama wajinga tukirera nda na ithuĩ tukĩhitha gutirĩ mũndũ wamenya kana nĩ mũritũ nobody knew na ngai agĩtũrathima nda ĩyo yarĩ nini bishop ona agĩthiĩ kũheo mwana ndũngĩcindirie na nda nĩ ngai kũhitha na ithuĩ tũtiagũraga nguo suggesting atĩ nguo iria ũrora ũkona mũndũ ũrĩa arekĩra nguo nĩ tena asa address kama kawaida yani we were a careless people na ruo nĩ rũru mwagĩte na don't care attitude nĩ ruo tũtiamakaga tũgĩikara tugika mathabu tukiona uyu mwana agaciara mweri wa 10 na mweri wa 10 mweri igiri niguo mwana ucio ngi wa mbere akuire second tukiambia kuona haha ngai ni oke bishop sorry tondu nginyona kuhera mwana ucio tutia hoyagira tuhoyagira kanitha twira ngai rora kanitha maya mangi ni mekwirehe tugikara mweri wa 10 date 1
niguo mutumia wakwa andikiro clinic Mount Sinai gayarathi me staff cio thiaku to tugikora daitare wari mwega akirumboyania na ithwe muno akiro date 1 athie athi date 1 ri dagitare kimura dina emergency kogo ugweterera ginya rucio mwiri tu ihoito masekim na Fiona nio moyania na mutumia wakwa magioka thika kurura ni ndahura thimu thaithano cio tukomakanjira ah turi othika no kurura turorura mundu wetereire kahiu kanda gitari ate kana ni karetia meroni oh my god marororoko othika date 2 mweliria mwana wako akwira wa mbere promise to promise mweliria promise akwire ese mutumia wako igerire thieta the same day ndarire mutumia wakwa by December ni turahikania ni wigerire thieta thaitha to cia kiroko bishop ni by thainya ndarire Mount Sinai jikarite the twina mami tata na ndo maiganona I don't care diramaka dira gutudura makia yumirio ni ngai ni magia mundu with a purpose riu ngai akometie ngoro atiri nduri ndurona munene tondu ni wamenyerire kuigua ngano cia ugutuanda di hau ngihurira wanyu ikethimu wanyu ikendi gukua god bless you my brother wherever you are AUK ngimura wanyu ikendi gukua kohana atia tukiaria nake wanyu ikene anyumagiriria akinjira ka bro 1 2 3 4 akihesu go cia kunjikira hinya akinjira nikio ndaugire ndi gukua akinjira ko ngai ni randrodire ni anyingate gwake dikuma that was a joke no agera ikunjira atiriri ino thi tutirehera na ihe na ihenya tukieria na wanyu ikigigwa ngoro yakwa yacokwo ni hinya no ndukariganirwo ona ngoro ngero ni hinya ndiramakamu muno githingira ndagitari ndagitari ni kirukira ndirenda ni mutumia wakwa aume ena hinya ndirenda maundu maingi ndagitari akinjira tiga ihenya ndui ni athomete report ni arona urukira haha thaithano nigo ndagitari anjitire akinjira Mr. Anthony come ndagitari ucio ni muraihu mweru twathi ndathi kumukuhiriria ri anyitire akihimbiria rugia bagi maka oh wife ri ndagitari mutumia wakwa ndi kuri ari nie ndagitari anjirire uka ndathi akinyita akihimbiria ngimenya guko ni gwathuka arenda riu ni kigukumiriria arenda kuhenda tingi ni gukuguthana haria thutha I pole ndugu yangu gwathie gwathie ngimaka ngimuria is my wife okay anjiria yes your wife is okay and congratulations you are a father bishofu ndagwire hau thingiwa moko iguru ngira mwathani ngai we this time round we uturaga muoyo ni njui ati mwana guciarwo ti undu munene tondu wambere ni aciarirwo no go survive hau ni hothina ri koguo ngai ni ndarega na muoyo wa mwana uyu na mundu wothe ungithugunda kuhutia ngai uru muona ngaru mbere that's my prayer akijiroka akinyita guoko akindwara haria kana gakomete kana gathaka wow kega kahi wow ukiriho kahi karia ka mbere mwathani arogocwo githie no ha no muragika uria mwirirwo kani murikirie no turekorya twerirwo tutirikitie bishop gima kana mara tibiani mundu uyu kiundugiki oriria atwikire fiu ni mwambiriria nogo arekereirie uciari thini wa muturire thundu uyu kana kwi mundu muritu kana uragia mwana ona ndamenyire those are spiritual things yes githiki twaro he mwana ngiro ndikamuhutie ni undu wa contamination ngiro abo muhe time tugukwira hindiro kumuhutia tondu hindi twamuruta ngimurie kumamwao tondu riu ni murajirwo mwana tono ko ni kuhingarithia makinjira ni hindi aratumwo ni tukonete ngoro yaku ri hana na to ni turenda wiganire nikio twamba gugwita actually you are not even supposed to view this child at this moment ode hau ngigwa kana kawa ngimenyaga kani kega ngimenyaga kani kega so ngi umithio ngiro nyume ngiuma ngithi ngikuruka ngikara thaa thita na nuthu ondoria ngero njeterere tenyanya niguo ndetirwo ngithi ngikora mutumia yake ongithia mwana bishop I remember I cried this time round ni magikeno ngirira ni gukena ni ndiraigua piu ndirenda kumutiga ndirenda tuinuke nake no ndagitari ni ciranjira sando kuinuka riu hindi iyo niguo ndahoire ngai na akiheritwo ria mwana ucio etagwo Adriel
Adriel kono uthome thino ifukuria Samuel wa mbere na wake ni gukora marito mau makigwetwo muno mundu gwetwo Daudi ri eritwo ni Sauru woraga nguria thu ningakuhe muiretu wakwa na riri oragire ndaigana kumuoya aheaniro kumundu wetagwo Adriel koguo Adriel oire kiria gitari giake kiria kiaruiriro ni mundu ungi koguo haro ici ni ithu twarwa no uhotanine wake koguo tukimwita Adriel wealth wealth ni utoga to ni utoga witu na tuiko tuina thayo ungirora Facebook account yakwa ya mwako cio kiria urore kindu mweriwini wa 10 ni ukona comment ciakwa ndaugaga if I am dreaming I don't want to wake up akonu kurota ndirarota nginya ndeki ndigokirio Ginya diki kiroto giki. Eh. Ni waikoti kurota ri ngaiteje gutwire kioguo. Koguo after the kuithatu, ni ndagethire na ngari. Kithingi mana mwana wakwa. Mutumia wakwa. Tukiinuka. As we speak, the boy is 2 years and some months. Wow, congrats. The same mweri wa 10. Nikiuda kura mweri gukurite umake muno. The same mweri wa 10. I graduated. Toda thoma campus back turi na mutumia wakwa utugithia na uria tweritwo thukuru na maundu maingi so the same month gaini aturathimire na mwana after 5 years of waiting bishop after 5 years of tears after 5 years of everything gaya gituhe mwana that what god came to na hidaruri othe nidire da hitiri mutumia wakwa titondari na mwana kana ngamu ingata kana ngamu hura kana ngamu nyamari kana ndeto ici ciaumire kuna asa ona gimenyaga nikikirathi na mbere kana itekumenya ni twakiranireirie na twikigerera ihindiruri othereirito thengi mathaa makwa ni mathira kwenda wiki ugwo toni itwe rore kamera ino kuri andu maragia ciugo ikaria ciana ciao na ngimakaria ciugo ikaria kiria mateku expectaga please no mari di daike mwetu tondu mathaa ni mathira thengi ni kindu kiria ingiuga ni ati ciugo cia kanwa ni ire hinya na rimwe umenyekire urahanda ni ukagetha koguo ri no ngwihoye rekereria ciana ciakuye muciari cihikanie reke maikare na thayo reke medane na mathereme tondu ucio niguo wendi wa Ngai tiga kuingira hau gatagatiini tiga kuruma ciana tiga kumarumira ciana iria makagia marekererie marathime ni tondu riri hatiri bata wa mundu agerere ruo rwa miaka 5 ni tondu waku joke ngwire we wagite mwana wi utete mwihoko gaini yekaga tondu ni ajikire gaini abararagia mundu thaici igikwira mwana uri ndi nake ni mwana healthy mwana mugi na mwana wakirathi muna tukenagira koguo ri tigai kumenana tigai gutigana ati tondu gutire mwana ni tondu ihinda ria ngai ria kinya no mukagia na ngai wa Sara ngai wa Erikana e muoyo ngai wa Hana e muoyo no ari kuridikana ni ningihoya bishop akona kuhoteke touma haha muthikiriria witu athakiro rwimbo rwiho rwa Samiru ngo na Samikei rwetagwo we nawe ugaga iguru ni ria gukireire ni tondu rwimbo ru kuma riria rwaumire ni rudirikanagia hindira donaga iguru taire ngireire na Ngai akindumanira thank you rwimbo rwa Samikei ina Samiru ngo We nawe ugaga igoro nire agukireire. Iyo ni request yake. Ngwendaga migwete. Tondu niwe wagereire maundu macio. Na akiigua iguruta. Karia ngireire. No Jehova akiguoreria. Akinyonio theri. Na akinjira mwana wakwa gia na hinya. Thank you. Thank you. Itikira kuheana namba cia kucia thimu. Tondu he mundu kugatiriri. Ni nguithiti wa mbere ni nguithiti wa keri hana tatoni ekiri ate ni kugukwathia mahoya no nyende njire ngairia tonyaga ni wego mahe namba ningi kuri na andu mekeno maratwirorera na no mende guka kanitha mone kanitha mundu uyu mumiriruo ndari aria mutumia wake uru ni aramenya thina hari uri na ndararia akirite etereirio Ngai no kirimaini kuhinga matuko 40 ta Jesu you know ne gereria namba cia thimu namba cia kwa cia thimu ni 0727 900 267 0727 900 267 nabio ni ukota kunyita nayo nitukwaraniria na nigetha nginyona tukitwike akuhea hamwe kwina family nyingi muno bishop turahoya nacio thaici
andu maragerera morito ta mau uguo moy testimony yakwa na nitukona prayer chain icio ithu every January including this January we do fast for 40 days mweri wetanda tukehinga thiko 21 December tukehinga thiko 3 dry fasting na usio niguo mutugo bitwa mahoya koguo mudurageraru ruo taru mudurageraru mathina ta mau uguo nitunyitanei rekei tuhoe na ngai nyagweka. Wa wow, uma woira wa wiki na getikia woiro cio ni wagwaka. Ni tuguthie mwe kwa mwe tunyitanire na ndugata ya ngai nigetha tuigwe iguru rirauga atia. Hihi we urona iguru ta ya gukireere ri. Riraria rikauga atia ikaroro hau na nigetha tukoro tukirathimo. Tamba tucoke mwe no riongi tunyitanire na producer wakwa tunengereria rwimbo rumwe nigetha tunyite ndugata ya ngai ugeni.